Ndigano ya kiũteti gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na United Democratic Alliance UDA nĩ ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũgi kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju kwandĩkĩra mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti akĩenda akanje ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ga ciama ici, akiuga UDA nĩ yagararĩte mĩthingi ya ũiguano ũrĩa mekĩranĩire ngirimiti. Mũthĩ harĩa macokio UDA kũhĩtũkĩra mwandĩki wao mũnene Veronica Maina nĩ mareganĩte na ikinya rĩrĩ rĩa Jubilee, ikiuga ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire mbere ya gũcenjia rĩtwa kuma PDR nginya UDA nĩ metĩkĩrĩtie kũregana na ikinya rĩrĩ na kũruta mweke kũrĩ kamĩtĩ ya kũmũrĩka ndũgamano ya ciama cia kĩũteti kũingĩrĩra na gũtuithania. Going forward, I think Jubilee will be left a shell because it has been totally incapable, unable to go to grassroots and recruit members. It is a case of feeling bad that UDA is now working with the grassroots and recruiting members. And so when Jubilee says they're not interested in UDA, I don't see why UDA should insist they would want to be there. Because UDA is an independent party. UDA is a party that can stand by itself. It doesn't have to be like a tick that it has to be there with Jubilee. UDA nĩrĩa kuruhanĩtio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na arunake makoretwo magĩũkĩrĩra Jubilee nĩ kũmahamũrithia kuma kĩama-inĩ kĩu, ũndũ ũmwe na gũkorwo ĩcenjetie mwerekera ũrĩa marĩ naguo harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Rĩrĩ Jubilee ĩkoretwo ĩkĩmakuruhania na gũthiĩ mũgarũ na mũrũgamo na gwĩkuruhania na kĩama kĩngĩ gĩa kĩũteti. Severing those relationships is obviously offending the previous agreement. Nevertheless, I think a party cannot be held at ransom by another party. Any member, including myself of Jubilee Party, who would feel that they vied with Jubilee Party and Jubilee Party no longer addresses their issues, then they are free to leave. Na wabunge arĩa makoretwo magĩkuruhania na UDA makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mathiĩte na mbere gũkũmithia thirikari kumana na kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ ya Kenya. Macũngĩrĩrio a bunge nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kerĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kwarĩrĩria ũrĩa megũtwara mateta ma mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ta mũndũ ũrĩa makanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra mabataro ma mũingĩ wao nĩ mamũrĩkwo wega, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani nĩ amwe a atongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Tutirenda kũmũsupport, tũtekarĩte thĩ nake tumenye nĩ ndũĩ agatwĩkĩra twĩta region kana twĩta Embu County, mathĩna ma Embu County makarũgamĩrĩrwo akamarorereria atĩa. Kibaki nĩ atigĩre Kenya thiĩte wega mũno, lakini ũmũndĩ gũtĩ mawega tuonete. Kũu tũrenda kwarĩrĩria na mũtongoria ũgoraga gũka next year 2022 tawe twĩtĩkanĩrĩtie William Ruto Mount Kenya tũgatetheka atĩa. Ndeto icio ciothe rĩu irarĩrĩrio nĩ catechist na altar boys arĩa marathiĩ kuga atĩ nĩ marathondeka ndundu na nĩ ndundu ĩthondekagwo nĩ athuri. Ciothe ndeto icio ciothe mararia ũgũkorwo rĩ wĩra wa tũhũ, wĩra wa mana, tondũ rĩrĩa father arĩũka na nĩwe mũthuri wa mũciĩ, nĩwe Uhuru wa Kenyatta, we nĩwe ũrĩkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩu na mũthĩgi, na nĩwe ũrĩkorwo akĩarĩrĩria ndeto iria igũkorwo irĩ njĩkĩre mũkonde. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.